nacio syphilis nĩ ikaraga mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩngĩkamenyeka, na no ũtũre ũthimagwo, no ũtũre ũroragwo na ndĩroneka. Nĩ tondũ nĩ ĩhithaga, nĩ ikare nginya 20 years itarĩ yoneka. Tondũ kabla yambĩtie kũrehe symptoms yambaga gũkira thĩinĩ wa mwĩrĩ, na symptoms cia syphilis rĩrĩa ciambia kwĩyonania, kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkora mũndũ rĩngĩ nĩ araturwo nginya nĩ joint, agathiĩ agekwo test cia arthritis cia nerves, agakorwo ndarĩ na arthritis. Nĩ gũkora rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ anyitwo rĩngĩ nĩ thĩna wa nerves icio cienyewe, na kwarorwo kiini gĩa nerves ciake gũkorwo cikĩrehe thĩna gĩtironeka, tondũ ti mũthime akoneka ena syphilis. Haya, nĩ gũkora rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ ambĩrĩria gũkorwo ena kĩndũ nĩ arauma sore throat na ndarĩ na homa, agakorwo nĩ arauma rashes, kĩndũ twĩtaga nĩ tuge ta rĩu mũndũ rũme haha tip ya penis yake ũgakora nĩ harauma tarĩ ring ya tũbatata kana tũthundo round tarĩ bete one ũgakoraga tũrauma tũgacoka tũgaikara tũgathira, ũgakora nĩ ũrauma gĩthundo kiroka harĩa njĩra-inĩ ya ũciari, gĩgoka gĩgethege gĩgacoka gĩkora. Rĩu koguo nĩ symptoms ũtangĩtengerera gwĩciria. Ĩngĩgakinya rĩu gũka symptoms iria cigũtũma rĩu wĩcirie ũyũ nĩ thĩna serious, nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũhe tũ symptoms tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ. Rĩngĩ ũkaiguaga njegeke yaku ĩna tũramp tũroka tũgathira, ũgeciria no korwo nĩ karoroni, no korwo rĩngĩ no kaũndũ ũguo, ũgacoka ũkaigua nĩ ũragĩa na rash haha throat-inĩ, ĩgacoka ĩgathira. Koguo rĩu ĩkoragwo ĩtũ symptoms ũtangĩtengerera gwĩciria, no rĩu hingo ĩno yaikara mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũgũkora nginya no ĩtũme nginya mũndũ agũrũke, tondũ ithiĩ ĩkambia ku affect brain nerve ciatuĩka affected, mũndũ ũcio agakorwo rĩu nĩ ambĩrĩria kũ-lose nginya memory, nĩ ambĩrĩria kuona tatareciria wega titenomo o kahora kona mũndũ nĩ ambia kũrogota maratathi, kugaga nĩ kũrogwo kana nĩkĩ, no nĩ bacteria, nĩ thĩna ũrĩa wa syphilis ũtũire thĩinĩ wake na ndaremenya. Kĩndũ kĩngĩ, andũ aingĩ mũno nĩ ũkoraga mũndũ rĩngĩ ena thĩna wa kũriganĩrwo, ndaramenya kũriganĩrwo gũkũ kũrauma ha, tondũ arathiĩ akarorwo akoneke sawa, akaheo ma supplement, akaheo dawa cia ku regain memory yake, no the root of that problem ndĩroneka nĩkĩ. Koguo syphilis nĩ mũrimũ wĩhithaga, na ũngĩgoka gũtuĩka kĩronda, tondũ nĩ ũkaga karehe kĩronda harĩa njĩra-inĩ ya ũciari, ũgakorwo rĩu kwĩna kĩronda kĩo kĩenyewe harĩa entrance ni kwanza sana ya atumia, ĩngĩgakinya hau ĩkoragwo ĩkũrĩte wega piũ, ĩkoragwo ĩkĩrĩire mwĩrĩ, na no ĩtũme ũgĩe nginya ciana citarĩ sawa, mwana wĩna wathe rĩrĩa wagĩa mwana wĩna thĩna ũyũ na ndũremenya. Kana okorwo ti ũguo, mwana ũrĩa rĩrĩa ũkamũgĩa, mwana ũcio nĩ agakoragwo akĩgiĩka nĩ tũmaũndũ, ũgakoraga rĩngĩ nĩ arauma mathundo mwĩrĩ mũgima, makahona magathira, agacoka sawa, agacoka igaikara ningĩ ikauma rĩngĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga syphilis ĩtũhote nĩ ũndũ wa immunity yaku ĩngĩkorwo ĩ thĩ mũno, kana ĩngĩkorwo ĩ igũrũ mũno, syphilis nĩ gũikara ĩngĩkeyonania, no ĩngĩkorwo ĩ thĩ mũno nĩ kũmenyeka narua gũkĩra mũndũ immunity yake ĩ strong. Sheshe ni hakuhĩ nawe.